Kamiti ya bunge icerete gicigo-ini kia ubunge kia Garsen kaunti-ini ya Kilifi kumurika uria barabara irakwo kou na gicua-ini. We have undertaken the visit to various projects starting from roads project by Kera in Kilifi County, Kenha projects and then Kura project. Kamiti yo igithurima tabarĩra icio cia thirikari iria imwe nĩ ndĩku ingĩ itianjĩtie na ingĩ nĩ hĩndĩ irathiĩ na mbere ona matũũra-inĩ mangĩ ma bũrũri nĩ ĩtetetie ene kandarathi arĩa mararuta wĩra ũtakinyanĩirie ikĩro na angĩ kwĩgucia na ũguo tabarĩra icio ikaga kĩguni kĩrĩa ciatanyĩtwo nĩ thirikari kũrĩ mũingĩ na thirikari ĩkoneka ta ĩtarĩ na ũma. Lakini kusema miradi iko kwa ground si kusema ya kwamba contractors wanafanya kazi kulingana na vile wamepatiwa muda wa kufanya. Kuna wengine wanazorota, wanajikokota. Kuna wengine wanafanya kazi within timelines lakini quality yao sio poa. Kuna barabara mbili jana tulitembea na tukasema recommendations zetu ni kwamba kama contractor anaendelea I improve on quality kwa sababu quality ni mbaya. Malindi, Garseni, Hola, Garissa Road. The committee have seen what is there. There is no road signage, road infrastructure, and then the bumps also are not there. There is a lot of insecurity on that road. Oho ene kandarathi acio nĩ maririkanĩtie ũigĩrĩrĩki wao kũrĩ mũingĩ ũrĩa marakĩra barabara atĩ to gwaka na kũrĩhwo na kũinũka ĩndĩ nĩ mabatie gũcokeria mũingĩ wa matũũra marĩa marakĩra guoko. Kanisa primary school iko na watoto wasiopungua 800 na hao watoto wanatembea miguu tupu, hawana hata wengine hawana viatu. Tungetaka contractor huyu ambaye anatengeneza hii barabara ya kutoka Galsen kwenda Lamu apatie hawa watoto wa primary school hii ya serikali barabara nzuri. Watoto wasikie wanasikia wanajivunia serikali yao. Hĩndĩ ya muthi wa madaraka mwaka ũyũ, President Uhuru Kenyatta nĩ atarĩirie kwĩrahĩra wĩra ũrĩa thirikari yake ĩrutĩte wa waki wa barabara kilomita 1,000 o mwaka thĩinĩ wa mĩaka 7, akiuga barabara iria akĩte nĩ maita 44 ma iria ciakĩtwo nĩ mũkoroni na maita 4 ma iria ciakĩtwo nĩ thirikari cia ma-president matatũ wa hau kabere kuma wĩyathi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.